Ngari ĩno mũthemba wa Toyota Corolla KAX 775E irerĩkana atĩ nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ wabici ya Peter Mwangi, Frida Karege na Frida Wangui arĩa marekwĩrwo atĩ makoretwo makĩiya andũ mwena wa Kajiado na njĩra ya kũmakungia waara wa atĩ nĩ mekũmahoera mbeca ciao ciongerereke. Waara-inĩ wao wa ica ikuhĩ marakoretwo matunya atumia erĩ makĩria ma ciringi 300,000, wa mbere agĩtunywo ciringi 280,000 na wa kerĩ agĩtunywo ciringi 60,000. Sijui waliniwekea nini actually, ni mimi niliwapigia nikamwambia pesa imeingia na nataka ku-withdraw. Sasa wakaniambia usitoe hiyo pesa juu hawakuwa Kajiado, usitoe hiyo pesa mpaka tuje tuombe na wewe ndio uende na hizo pesa. Nikarudi nyumbani nikamdanganya bwanangu sijameke kutoa pesa. On Friday asubuhi nikakuja mapema, hata sikukunywa chai, nikaja Kajiado. So unfortunate nika withdraw pesa 287,000. Wakaenda nazo hivyo, wakaniwekea makaratasi tule tubasha tudogo. Wakaniambia nisifungue mpaka niende nipatane na bwanangu. Kwenda kupatana na yeye kufungua pesa ni makaratasi. Ekũĩrwo aya manyitĩtwo na ciringi 60,000 mbeca baribari iria cirekwĩrwo atĩ nĩ magetha ma ithako rĩa waara, thimũ 6 cia moko, bahasha, cumbĩ na laptop iria metĩkĩrĩte atĩ cikoretwo irĩ cia bata wĩra-inĩ wao. Mimi nilitapeliwa siku yangu ya kwanza, na vile nilishika mwenye alinitapeli akaniambia atanifunza, na vile alinifunza nikakaa wiki, nikaanza kutapeli pia wiki 3. Hii ndio wiki yangu ya 3. Mimi nishaifanya tu mara moja huko Makueni. Mimi mwenye najua ni mwenye tu alinipeleka, lakini ni wengi. Munene wa rũhonge rwa ũthuthuria mwena wa Kajiado oigĩte atĩ ciĩko cia gũkungia andũ waara cikoretwo cikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene, na aroria a Kenya makorwo na ũbacĩrĩri wa mwanya makĩria ndereti-inĩ o yothe ĩrahutia indo methũkũmĩire na thigino yao. Na wale wanatagetiwa zaidi ni akina mama, na wanaangalia ile wamama warembo kwa sababu wanajua urembo ikuji bure, inakuja na pesa. Kwa hivyo watu wawe waangalifu sana, na watu yetu na waomba kwa unyenyekevu, mkipata hiyo watu ama mtu akwambia ingia kwa gari na uko na safari yoyote na hakuna mahali ulikuwa unaenda, tafadhali wacha kuingia, na ukiingia uwe mwangalifu, kwa sababu hatujui ni mandawa gani wanaopea ama ni maneno gani wanaopea. Kwa hivyo muwe mwangalifu sana na mutueleze. Ekũĩrwo aya nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha borithi na mekũhingĩrwo metereire gũgakinywo igoti-inĩ, borithi makĩranĩra atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere wa kumbũria rũrenda rũrĩa rũkoretwo rũkĩnyitanĩra waganu-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.